Akiaria na andiki a mohoro wabici-inĩ yake taũni-inĩ ya Naikuru, Natembeya akinyĩrĩirie kuga atĩ thirikari ndĩremetwo nĩ kũhamũrithia njangiri icio, akiuga rĩu hatigarĩte o ritho na iniũrũ ĩkorwo ĩninĩte thĩna ũcio. Within a short time tutakuwa tumeclear hiyo mali of all those bandits. Ile I can just say for now is that those are just the last kicks of a dying horse. They are living. Na wanaondoka sio kwa hiari, lakini wanaondoka kwa kushurutishwa. So wanaondoka ukijaribu kukick, but getting out eventually they will. Augĩte thayũ no ũracokereria mwena wa Ormoran na andũ arĩa metharĩte magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo magacoka mĩciĩ yao, namo mathukuru marĩa marĩ mwena ũcio magacokereria mathomo mao, gũkũ thirikari nayo ĩgĩakĩra bamĩrĩ 29 iria mĩciĩ yao yacinirwo nĩ ekinaĩ mĩeri 3 mĩhĩtũku. Gũkĩrĩ ũguo, Natembeya ongereirie atĩ ĩrĩ njĩra ya kũhinyĩrĩria mũingĩ wa matũũra marĩa maikaraga mwena ũcio nĩ maiguithania na mahĩmbĩria thayũ, nĩ gũkoretwo na mĩcemanio na ndundu ya thuri na atongoria a kuma ndũrĩrĩ itiganĩte kaunti-inĩ cia Laikipia, Baringo, Elgeyo Marakwet, Pokot ya ithũĩro na kũngĩ kũrĩa thayũ ũthiĩte na mbere na gũcokereria. Kahinda-inĩ rĩo kau, komishona ũyũ augĩte thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩtabania mĩcemanio na anyiti itemi a gĩthomo kwarĩrĩria maũndũ megemainie na waki wa irathi mathukuru-inĩ ma mũingĩ makĩria ma 800. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.